Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kariũki IBM na mũndũ ũgwĩtwo Chege. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ megiĩ ũtongoria mũno mũno na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ũrĩa mangĩkũrwo thĩinĩ wa ciũthi icio cia tũmarĩ. No rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia ikinya na nĩgetha twambĩrĩrie harĩa Mbaranginyo, twambĩrĩrie ũtongoria wa MCAs ũmwe wao, na inyuĩ mũrĩ atongoria ona kũrĩa mũrutaga wĩra. Acio nĩo tũkwambĩrĩria nĩgetha rĩrĩ acio nĩo maromba thirikari cia matũra, naguo hinya wa thirikari wa matũra ũgagĩũka thirikari nene, tondũ andũ acio nĩo macemanagia. No rĩrĩ, ũtongoria up to now hau tũkinyĩte rĩ, MCAs nĩ mararuta wĩra wao. Ira tũrarĩ na atongoria haha kuma Kiambu, MCA na majority leader, na nĩ marakorirwo makĩorotana mũno atĩ we waregete gũka ũcio arabingaga maũndũ ma Kiambu ma cira wa igoti-inĩ. Ũyũ aramwĩra we wambĩrĩirie gũbinga rĩrĩa warutirwo kamĩtĩ-inĩ ya finance. Ũyũ nake arakiuga andũ arĩa matanabinga, arĩa mararĩ majority, nĩ maragũthĩtwo ngundi ya nda. Ndĩramoria kaĩ mũrutaga wĩra atĩa gũkũ? No ũyũ no nginya muoe mahaki. Wanjikũ akarũĩrĩrwo no angĩkorwo MCAs onao nĩ kũhakwo marahakwo. Ũtongoria wa MCAs mũkoragwo atĩa na mũkoragwo mũkĩhĩtũka atĩa mĩtaratara? Twambĩrĩrie na Kariũki. Thengiũ mũno. Ta rĩu ngiuga ũhoro wa gwitũ Kiambu nĩ ũhoro wĩna kĩeha na MCA aya athuri arata akwa, mũndũ nĩ atige gwĩka nĩ ũndũ wa gavana, ĩka nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũthurire. Wangeci, ũngĩthiĩ bairo-inĩ cia Kameme, I came here and I said gũtirĩ program ta ya Kasoba ĩgateithia. Right now ũngĩũka gwitũ Gatũndũ North makwa, njohi ĩrarugwo maita matatũ ma ũrĩa ĩkaga atĩa, tondũ andũ aya nĩ mathomire, magĩcoka magĩtwo makĩheo ngiri 20 20,000. Igũgwĩkĩra atĩa? O icio ngiri 20 nĩcio mathire makĩgũra mabuba, magĩcoka kũruga kĩ chang'aa, tondũ kwarĩ na program ĩngĩekirwo njega nĩ kũngĩathire gwakwo kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe. Gavana ekuo na atarĩ kuo, BM kĩganda kĩu nĩ gĩgũtũra na andũ aitũ marĩroka hau makona mũgate wa o mũthe wa o mũthenya. But ngĩhũrwo mũno. Nwanyita MCAs acio ũraigua nginya ikonya, I wish I was here. Thaa ici mararũa nĩkĩ? Kondo karĩa kararĩ ka nyamũ ĩno ĩretwo ya njohi ĩretwo atĩa, kasoba, nĩ karahukire nĩ ahũtu. Tũu nĩ twana bani othe ũguo ũramona the MCAs, tũu nĩ twana bani. Nwathikĩrĩria, tondũ kĩondo kĩu nĩ kĩhuku, nĩkĩo ũrona rĩu mahanire ta magũrũkire, tondũ nĩ ahũtu. Nĩ ũraiguire gavana mũgima wa Kiambu Waititu na is a throw nĩ gũte akiuga, it is in the social media, akiuga atĩ ndĩrahũthĩraga mbeca nĩ waiguire, ndĩrahũthĩraga mbeca nyingĩ mũno kũhe aya kũhaka aya mahĩtũkie maũndũ thĩinĩ wa bunge. Arenda kuonia ciana citũ atĩa? Koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩkĩka gũtarĩ na mahaki. IBM, nyambire gũtigana nawe tondũ rĩu we nĩwe wĩ riko. Kũringana nawe rĩ, no mwega tondũ rĩrĩ nĩ hatũgakinya tũgĩe na ũtongoria mwega, tondũ ona arĩa menja rĩ moragia mangĩingĩra nĩgetha nao marĩ So through experience rĩ, niĩ no njuge tũkagĩa na ũtongoria mwega rĩrĩa Wanjikũ akamenya nĩkĩ abataire gũkorwo agĩthura, tondũ niĩ nĩ njĩkĩte campaign wega biũ, intense, na niĩ kwĩ handũ ndaragia gatagatĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marathikĩrĩria kana mareciria kĩrĩa ngũtiga? Na ũngĩaga gũtiga kĩndũ hau ũkũigua kwanja kwĩrwo ODM, kiugo kĩahũthagĩrwo haha Roysambu, ODM ĩ, tondũ rĩu makuona rĩu me opposition. Andũ acio ũraigua maretwo ikonya mararĩ haha rĩ, ndĩramathikangĩrĩirie hihi magĩikania na ti rĩa mbere nyonete andũ a Kiambu magĩũka haha magĩikanĩria ciugo. Ndanona andũ acio rĩ, ona narĩ korwo magĩũkĩte ta ũmũthĩ nginya ũmorie atĩrĩrĩ, gavana wao nginya agĩthiĩ gwĩkwo thoni kamĩtĩ-inĩ ya senate rĩ, akiuga anga ũhoro wa anga free primary education rĩ, mbeca ici hĩtũkagĩrie nĩ wamũhĩtũkĩirie ĩto tũrona gavana nĩ wamũhĩtũkĩirie gũtuĩka atĩ nginya kwĩna free primary education, anga kwĩna ũhoro wa Sudan na anga kwĩna ũhoro wa State House, nĩ wamũhĩtũkĩirie. Ithe maũndũ macio to nginya mahĩtũkĩra kĩrĩa bunge nona icio rĩu nĩ thoni ciao. Ona rĩngĩ inyuĩ mũrona gavana no nĩ thoni ciao cia MCAs nona, tondũ andũ acio hihi no okorwo hihi rĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kanyingĩ arakiuga rĩ, ndagwĩta Kuria ndwa Kanyingĩ, ũguo Kanyingĩ arauga rĩ, andũ acio hihi no okorwo harĩ gĩthomo manengerirwo maingĩra oro ũguo, na nĩ sorry nĩ kuga ũguo ĩ haha, gĩthomo manengerirwo maingĩra oro ũguo atĩ nĩgetha kaũndũ kahĩtũke no nginya mũgetwo mũheo kĩndũ, mũkanengerwo kanyamu. Rĩu andũ acio makĩrelax, hakiri ciao ikĩhana cieka atĩa, ta ciakoma. Rĩu nginya maũndũ mothe maroka kũrĩa rĩ, mũndũ areciria atĩ ĩ nĩ gatĩ nĩkĩ kĩigĩrĩirwo kana nĩkĩ gĩkũigĩrĩrwo mũndũ ũcio. Na rĩngĩ goka harĩa rĩ, ũraigua no eyes have it, eyes have it, tondũ hihi he kanyamũ kaingĩrĩirwo kana nĩ gekũigĩrĩrwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtongoria ũthurĩtwo nĩ mũingĩ. Agĩthiĩ gwĩciria ũhoro arekũrĩa mbeca kwĩ mũnene wake nĩgetha ahote gwĩka maũndũ ma mũnene wake. Ndwathurirwo nĩ mũnene ũcio, wathurirwo nĩ andũ aku. Na nĩ njugaga wathurwo MP, na nĩ njugaga wĩ governor, we nĩwe Wanjikũ number one wĩ governor ĩyo. Ũgacoka tũgathiĩ okorwo nĩ senate na MP rĩ, we nĩwe Wanjikũ number two and number three. Nĩ njugaga ũguo, nĩwanyita? Koguo any idea, meciria mothe wĩnamo kĩongo gĩaku matikanathiĩ against ũrĩa Wangeci mwenyewe Reke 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 Sege. Wanjikũ. Sege, nĩ wega wathurirwo nĩ andũ akwanyu, magĩgũthura makiuga nĩ Sege, no nyende tumenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku ũthereire Ngai na mũndũ, mũgeragĩra mathĩna maigana atĩa rĩrĩa mũrahĩtũkia mĩtaratara? Wa mbere njokerie andũ a Ndũndũri nĩ ũndũ wa gũkĩnjagũra, tondũ no uga ndagĩcagũrirwo na nĩ thengiũ mũno na mwanjagũrire na nĩ ngũmũrutĩra wĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, MCA ongorwo he arrangement ĩngĩteithia matũra nĩ arrangement ya wadi na devolution. Tondũ MCA o harĩa ndaikaraga, mũndũ mwega nĩ tuge rĩu MCA obici yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ matũra macio, as opposed to ambunge nĩ makĩrĩ obici Nairobi. Koguo mũndũ no aume Turukana na oke atũre kĩ Gũkũ. Atũre Nairobi, no obici ya MCA ĩ matũra. MCA nĩwe mũndũ ũrĩa ũrokagĩrwo mwana aingatwo cukuru, thimũ ya mbere ĩkoragwo ĩ ya MCA. Mwana arwara itũra, thimũ ya mbere ĩkoragwo ĩ MCA. Kwagĩo mũici ũtukũ, thimũ ya mbere ĩkoragwo ĩ MCA. Kũngĩgĩa mwaki o ndagĩka o yothe, thimũ ya mbere nĩ nĩ MCA. MCA. Rĩu maũndũ macio nĩ maingĩ mũno. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, toguo athuri aya mauga, MCA no matumirwo na njĩra njũru mũno. Na thĩna ũrĩa nyonaga wĩho nĩ atĩ thĩinĩ wa matũra rĩrĩa MCA obici ya MCA yathondekirwo, nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgakorwo ĩtarĩ empowered na njĩra njega, tondũ mbeca iria MCA arona, wa mbere nĩ mũcara wake, hatirĩ ciringi ĩngĩ MCA onaga. No Ũmenye ahakirwo, kuma no ũmũthĩ. ahakirwo. No ahakirwo. Nĩwanyita ndeto ĩyo? Ona ongorwo nĩ development, ta rĩu ũmũthĩ ingiuma haha thiĩ njuge atĩrĩrĩ, thiĩ ngore barabara nĩ yakĩgĩa kĩrima kĩnene, ũhoro wa ma itangĩruta mbeca ciakwa mũhuko ithondeke irima rĩu, ndirĩ na mbeca ingĩ. No ngĩthire kwĩ gavana ndĩmũturĩrie maru, ndĩmwĩre he mbeca, tondũ hakwa nĩ haragĩire irima na ndĩrenda irima rĩu rĩthikwo. Gavana nao maka misuse. That is where the problem is. Nigetha hote kũheo kĩndũ nĩ gavana rĩ, no nduĩkire mũrata wa gavana. Nĩ wanyita ndeto ĩyo? Nĩguo. Rĩu rĩ, mũndũ na Ngai ateithie mũno. Na mũrata wa gavana nĩ kuga nĩ ũhĩtũkie maũndũ Nĩ make ũhĩtũkie mothe. Maũndũ ma gavana na ũtuĩke mbutirika wa gavana na ndũkanamũkararie auga ũndũ arehe kĩrĩa. Rĩu nĩkĩo wonaga gwatuĩka na cira ũcio. Rekei ndĩmwĩre, nginya rĩrĩa MCA akaheo mbeca ta iria MP aheagwo, iria cia CDF, akorwo e independent, nigetha no athiĩ na mbere na mĩrandi ya gwake. Thaa ici gũtirĩ MCA ũngĩĩrũgamia atangĩthiĩ mwena wa gavana. You get where the problem is? Nĩkĩ gĩkũgiria MCA ũyũ agĩthiĩ kwĩ gavana akĩheo ciringi cigana ũna nĩgetha maiguane na gavana? Na nĩkĩo niĩ kwanja gwa Naikuru ndĩrareheire thĩna mũno. Niĩ nĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya barabara na infrastructure, na nĩ tũrahĩtanirie mũno na waziri wakwa wa barabara, tondũ gavana Lee Kinyanjui okire na a very good program, akiuga atĩrĩrĩ, handũ ha barabara ciothe infrastructure ĩthondekagwo nĩ contractor, kaunti ya Naikuru nĩ ĩgũre macini, contractor makĩruta nuthu rĩ, nayo kaunti ĩgakorwo ĩkĩruta Mbeca nuthu. ikamũcokerera. Ikamũcokerera. Na program ĩyo tũraheo rĩtwa ĩretwo Boresha Barabara, but the governor ena idea njega mũno, no andũ arĩa aranengera marute wĩra matongoretio nĩ waziri matirahota wĩra ũcio. Na niĩ ndĩ chairman rĩ, ngakĩmwĩra, "You governor, you have a very good idea, but you have not gotten the right people a kũruta wĩra ũrĩkũ." Na ndĩrarehe motion wa kũ-impeach mũtumia ũcio, tondũ nĩ mũtumia no nĩ engineer, ehere obici areke andũ arĩa mekũruta wĩra. Na ndikĩrĩ na thĩna na waziri marĩa mangĩ marakĩruta wĩra. Koguo in a nutshell ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, MCA nĩ megũthiĩ na mbere kũhũrwo tondũ ndarĩ na mbeca. Niĩ ndoneka gwakwa mũciĩ rĩ, nĩ ndĩrendwo offer solution ya thibitarĩ, nĩ ndĩrendwo offer solution ya maũndũ maingĩ, no ndirĩ empowered. That means ndarega gũtuĩka empowered. No ũroto no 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 ũrorotwo nĩ Wanjikũ ĩkwĩraga ndagagũcokia. Akĩnjĩra Gũtirĩ wĩra ũraruta. akĩnjĩra 22 ya 2022 yaku. Nĩguo. Rĩu hakĩrĩ na gathĩna kau na nĩ ingĩarabũrĩti. Tũrĩkĩrĩrie tũrĩkĩrĩrie ũtwĩre kĩrĩa ũra expect kwanyu ndagĩka ĩmwe kĩrĩa ũra expect kwanyu atongoria kwanyu nawe ũtwĩre nĩkĩ ũreka. Twambĩrĩrie na Kariũki. Niĩ Wangeci ndirĩ maũndũ manene tondũ atongoria MCA a Kiambu mambire kwĩrigwo magĩkoma, koguo it is very late. Nĩ meke marĩa megwĩka. Ũrĩa wendagia matunda nĩ ethe kabuti harĩa atigire nĩ agagakora, ũrĩa warugaga thubu gabuyu amenye harĩa atigire nĩ agagakora. Ithuĩ twĩhokaga Ngai. Nĩguo. Tondũ the moment matuĩkire atĩ gavana aiga ũũ nĩguo rĩ, rĩu thaa ici nĩguo maramenya ũguo tiguo rĩ, tondũ mũthuri ũyũ nĩ araria wega mũno, no nĩ ndĩrenda kũkarania nake kidogo tu. MCA othe ona magĩthiaga gũtirĩria gavana maru rĩ, mangĩnyitana maige interest ciao kando, Nĩguo. maige interest cia Wanjikũ mbere, gavana ona akĩendaga nĩ egwĩka marĩa MCA othe manyitanĩte. No ũthiĩ ũgakora kwĩ angĩ aya maria atatũ no magathiĩ magerete rungu magakora gavana magathũkia maũndũ kĩ Magathũkia mothe. maũndũ. Koguo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno. Angĩkorwo Ngai nĩ atũteithĩtie mĩaka ĩrĩ tũga survive rĩ, ona ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte nĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũ-survive. Nĩ tũgũ survive. Nĩguo. No nĩ magatũko Magatũkora. nĩ magatũkora. Nĩguo. Ngeithie andũ a Gatũndũ North, Nĩguo. ngeithie aikari a Thĩka, ngeithie mwanabiacara na ndĩmwĩre no tũgũtonga na In Jesus meyũmĩrĩrie. name. Eh, mũno hau Amen. kono kwanza. Ambie. Na nĩ nĩ nguga ũtanarũgama ũkamba kũmenya ũrarũgama wĩke atĩa. Ũrarũgamĩra andũ. Ndũkarũgame oro Ndũkarũgame oro ũguo. ũguo. Ĩĩ, na MC acio nĩ ngũkĩmathaitha mũno ũhoro ũcio wa gavana tigana naguo. Wathurwo wĩ mũndũ very independent nĩ andũ aku, tigana na ũhoro wa gavana. Ĩka maũndũ marĩa wa Wanjikũ, rĩu nĩ njugaga Wanjikũ na Wangeci, maũndũ marĩa Wanjikũ arenda. Nĩguo. Yes. Na ningĩ njoke nĩ ngũkũhoya onawe rĩmwe ũrĩgĩta MCA wa mami. Nĩguo. Wa harĩa Nyahururu. Nĩguo. Igwa mĩtĩ. Nĩguo. Etagwo Kihuro. Mwĩre Ndarĩ oka oke. gũkũ. Mwĩre No oke. ndĩmũhũragĩra thimũ akarega kuoya. Ĩni. Na wanyita nĩgetha onake oke atwĩre atĩrĩrĩ, barabara areka? icio, barabara icio tondũ ciana ciaciarirwo o ũrĩa bara ici itirĩ cieka atĩrĩ, gwathire atĩa na kuma matũra macio maigwa mĩtĩ ma Nyahururu. Nĩguo. Yes. Kariũki nĩkĩ ũreka kũu gwaku? Nĩkĩ nĩkĩ ũrenda gwĩka Chege? Nĩkĩ? Nĩ thengiũ mũno. Thĩinĩ wa mwena wa Ndũndũri twĩna maũndũ mega. Thĩinĩ mwena ũcio nĩ rĩmwe nĩ kũrathiĩ kwĩ ndũndũri ya ndũndũri ĩ rũgongo ĩrĩa ĩriganĩtie na Nyandarua, na rĩ mwena Wa ndũndũri yakwa Naikuru. ĩnyitanĩte na Raneti, mũndũ ũĩ Raneti wega. Nĩ tũrĩ na mĩbango mĩingĩ mũno tondũ barabara nĩ tũragĩthondeka, nĩ twenjete marima ma maĩ borehole, na he thibitarĩ ya Karũciũ tũrakaya mirioni 10, na thĩinĩ wa budget ĩno ya 2019 2020 nĩ tũrathondeka kĩganda gĩa iria, tũka pasteurize na tũka cool na tũcoke o hau na tũrekĩra budget mirioni 11 o hau twĩkĩre macini ya gũthondeka irio cia ng'ombe nĩgetha andũ acio mahote kũrĩithia wega. Na no tũgũcoka next financial year nĩ tũrathondeka kĩganda gĩa kũiga waru, waru preservation. Mwena wa Ndũndũri gũkũragio waru na cabbage, no ciothe cithũkaga at the same time tondũ ciakũra Nĩguo. iticokaga kuona Itionaga itirĩ thoko. itirĩ mũthithũ Ona na arĩa itirĩ angĩ thoko. ndĩraiguire maroragia kana no marĩhe nacio M-Pesa. M-Shwari. Rĩu nĩ tũrathondeka kura ya waru kũrĩa waru cirĩigagwo, na ngĩcoke Ũrĩa cingĩ. ngĩcokeria ngatho andũ a Ndũndũri na ahunjia othe a Gĩthioro, Pastors Fellowship. Nĩguo. Pastor mũrata wakwa ũrĩa wandathĩire etagwo Macharia na angĩ a Kabisa. Chege na wakwa wĩtagwo na pastor wakwa wĩtagwo Ndegwa na andũ aingĩ ngaigua kũmũcokeria ngatho mũno. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta wĩra na nĩ Nĩguo. tũkũruta wĩra Nĩguo. mwega. Nĩguo. Na nĩ thengiũ mũno Wangeci nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wanyu gũkĩra na nĩ ũndũ wa gũka kwaranĩria na Wanjikũ. Ngai wa muoyo mũrathime na kĩrĩa gĩothe mũkĩendaga Ngai akamũnengereria. Amen, Nawe rĩ, amen. andũ a Ndũndũri ndũkĩmahe kĩrĩa mendaga rĩrĩa magũthurire. Nĩguo. Na ũmageithie mwacoka. Mũno, mũno. Thengiũ mũno mwĩrori wa Kameme TV. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ nĩ Wanjikũ waheo hinya wothe wa gũthura, wa kũmba na wa gũthakaria maũndũ mothe, tondũ nĩ tuonete andũ arĩa me mbere itũ gũtirĩ ũndũ maratwendera mwega, na rĩu ũndũ wothe watuĩkire nĩ mburũka, tũmarĩ mbembe citũ, ng'ombe citũ matũcenjanĩirie makĩtũrehera mahuno, gũtirĩ ũndũ cingĩka. Ngai wa muoyo no atũteithirie mũno mũno, na o ũguo mwĩragwo nĩ mũtongoria wothe woka na no amwĩraga na no atongoria atĩ nowe ũngĩcenjia. Koguo nĩ tũkwĩhoka atĩ Ngai nĩ egwĩka kaũndũ kega, no ndũkaneire na ndũkanemene tondũ Ngai nĩ akwendete mũno, ndũgakue ngoro na no tũgũtonga in Jesus name. Tũthiĩ na kũrĩ DJ Tito Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.